Wagagu niguo gumeire itura riri ria Githogondo Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga kumana na tharikira ya ngui ndwaru iria irorura itura-ini riri na gutharikira aikari. Kuringana na aikari aya, andu matanyiire 10 ni matharikirwo ni ngui ici na gutigwo na nguraro murimu ria iragwatia ngui ingi. Ngite ni tuthenetie muno ona tutiramenya kuria iraima tondu iti cia gutura guku ni cia kuma tauni iria ikorwo mabuba-ini na nicio kete Kenya mari ciana citu guthie thukuru kurika ona atumia akuru. Riu thirikari ni tuteithie. He Kenya mugitagwo kirumi kana nikio giceraga guku tuko kithia gikirumangaga ngui na kirumi kiu ni gikoragwo kiuru muno tondu kiarikia kuruma ngite icio cirahania ta kaciaguruka thinyu ya Githogondo irambiriria kuria mburi guku igatengereria mburi nginya bunde nginya ng'ombe igathi kirumangaga kurumanga igacoka ikambiriria kuruma ciana guku itura ria Githogondo iracoka irambiriria gutengeria nginya mundurume ungi ni irarumite naha iracoka irambiriria kuria atumia. Riu undu ucio nuratumakia muno. Riu aikari aya maraikara na wagagu kuona ona matingihota gutiga ciana micii-ini na kiroko na mamatwarie thukuru magitigira matigatharikirwo. Ndirari wira ngioka ndirakora mwana wakwa e murume ni ngui ndero ndimwe ndimuthambie ndacoka ndiraheo 500 ni ndagitari wa ngui ndero ndware mwana wakwa thibitari turathie turathondekerwo mwana turaheo ndawa na turainuka tuna wagagu nyundo ndungituma mwana athie nduka tondu ni ekurumwo ni ngui nondu cio nuratumakia muno tubana taikari ya Githogondo tondu nginya kana ndungigatuma handu wagite mwana waku ndagika 5 nginya kwi muthenya ni urarigo kana ni katharikaniro tondu ni kwirigite kutharikaniro kana haria ona tigane andu magateithirio mwake ona akiuga mbu ngite icio na ni tanya ku Githogondo ni tuthenetio ni ngite muno kurika tariko na ciana 3 irarikire ni ngite na atumia irete andu 10 tungioria tuteithiririe cieherio. MCA wa Wadino ya Tembere Peter Karinga augite aikari maraikara na guoya kumana na ngui ici iri ni marihikitie gucitheca cindano niguo itige gutharikira aikari. Ngui ici ni tuikite kindu kiuru tondu so far ni irumite kindu andu 10 nginya nyamu ni iraria na riu ihoya ritu ni taikari ya Githogondo ni turahoya thirikari ihike ni ihenya ithece ngui icio. Karinga ni oritie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kwaga kurihia aikari mbeca cia cindano hindi iria mathie thibitari kumana na kurumwo ni ngui. Ndirahoi thirikari ya kaunti na gitio mundu arumwo ni ngui reke acugurikirwo gutigatuike arathie kuigwitio 800 kuria na 800 800 ndari koguo ni ihoya ritu na muikari ni ngumuhoya wakorwo wina ngui tafadhali mitware igathecwo tondu ngui iyo ni wiratuma igwita theceto ni iratuma yuke igina na ugwati kuri andu. Handu-ini ya Kameme TV kuma Githogondo Tembere Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.